Macini ici iria irathie na mbere na kugaca ciarĩ na wĩra wa bata miaka 10 mĩhĩtũku ya gũthondeka ndigi iria ciumaga igunyũ-inĩ ciũĩkaine ta silkworm. Gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ikolomani, kaunti-inĩ ya Kakamega, kũrĩa ũrĩmi wa igunyũ ici wahĩmbĩirio nĩ aingĩ mĩaka ya nahau kabere na matũire maganaga wega waguo. Wakalisharisha ng'ombe kidogo, sasa wengine wakachoka wakang'oa. Lakini hata kung'oa yenye waling'oa mtu wa kumaliza kabisa, alikuwa anawacha mahali akasema hii mradi kama inaweza kuwa revived pia ako ready kupata mbegu na apande. Nguo iria ithondekagwo na ndigi iria ciumĩte igunyũ-inĩ ici cikoragwo na thogora wa igũrũ, na arĩmi arĩa marutaga wĩra ũyũ nĩ monaga ũtiganu na arĩmi arĩa marĩmaga indo ingĩ ta igwa. Si lazima mtu akuwe na shamba kubwa, but kidogo kidogo na tunaweka collectively, tunaweza tengeneza timu kubwa na tupate raw material na tufanye value addition. End of the day tutatengeneza silk material yetu hapa Kenya. Maafitha a rũhonge rwa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ manyitĩte mbaru ũrĩmi ũyũ na bata wa thirikari ya kaunti ya Kakamega kũnyitĩrĩra arĩmi aya nĩguo meyũkĩrĩrie rĩngĩ. It can be a good venture and it's not labor intensive. Only farmers need to concentrate and change the mind, and then they can make money at the end, because we want the farmers to have money at the end of the day. Kunaweza kuwa na wale wanasema labda they just want to do eggs, wale wanataka tu kufanya the worms, wale wana produce to the mulberry, and then wale wanachukua tu the cocoons na kuuza. So it's something that can be attractive to the youth, but they'll need to go for some training. Arĩmi amwe nĩ matũirie mathandũkũ marĩa makũragĩria igunyũ ici na marehoka ica ikuhĩ nĩ mekwambĩrĩria kũrutĩrwo wĩra.